Ciana 31,500 nĩ ikuaga oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, ikuũ ciao ikiumana na kwaga gũtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ya gũciarwo, kũrĩa ningĩ namba ya ciana irĩ thĩ wa mĩaka 5 iria ikuaga kumana na thĩna o ta ũyũ ĩrũgamĩire 61,500. Thĩna ũyũ wĩrĩkanĩte gũkorwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ũnyihu wa namba ya arigitani arĩa mohĩgĩrĩire harĩ motungata ma ũrigiti wa ciana thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ. Thank you very much. Thank you. Na nĩguo gũkinyanĩria na kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra mathomo megiĩ ũrigitani na ũthaitĩri wa ciana itemi-inĩ rĩa gũthinga mwanya ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda. On pediatrics, whether it is on normal illnesses and how to treat them, whether it's non-communicable diseases. There is new information that we need out there so that we are able to serve our people better. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa 2019 na ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ũnyitanĩri na thirikari cia kaunti hamwe na kĩama kĩa arigitani a ciana, na gũkinyĩria rĩu arigitani matanyihĩire 114 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo thukuru-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere. We had about 26 Kenyans who had gone to Cape Town and been trained in the various subspecialties. Credit to that team is that 25 out of 26 returned to Kenya. One of them found love. Because one of the challenges that comes up is when a county doesn't have that many doctors, and then you have to release the few that you have. Mathomo maya makoretwo makĩheanwo gũtarĩ marĩhi o mothe, na arigitani matanyihĩire 327 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. When somebody says they want to go and train, and yes, it's a sacrifice to release them for 2 years, but when they come back, the children will benefit and the hospital will benefit. Please do not sit with the knowledge that you've achieved, because if we waited for each and every person to be trained, then I believe we will be looking at the 100 years to come. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ, ona gũkĩrĩ ũguo, meranĩire gũkinyanĩria motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ na oho kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa magũmagĩra ciana nini. Let's motivate the specialized nurses and the specialized pediatrician so that they are retained and they don't immigrate. We have to actually support them so that by the end of the day, we'll start reducing the number of newborns who are going to die from that first minute of life. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.